Yes, ani raina wega tiga utaranirira riu ri maraigua tari te kwena kwaya na guku thutha ni mururi ni koragwo naguo nacio njiarwa ciao ciothe ni no hota kuina rumaniriirie nyimbo icio rwimbo ruo ruothe iguru ria maundu mothe we wi Ngai wikaga magegania uiyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe Anyway, ndio me ndungirurikia na thoriko ndio kuigerea kenio kiu haha ri ndimoga no menye kivugo kimwe ivugo igire tondu mundu tu he mundu nju utanginya ginya kimwe ona kire gituma umenye rwimbo muno ni chorus no na ndari haha uri menyaga kire ucio uri tangimenya no ari guku within ndari haha karibu neke utika riri rwimbo nurigataga ngoma niguo ate rwimbo nurigataga ngoma basi ikuyo atiriri hindi ria ngoma cia muthamaki ciarahukaga ri cigatagwo naki cigatagwo na rwimbo tabe utiga barothi atiri nduri ni gutheka uratheka abe utiga abathikiririe hena riri herwo ndahirwo ni Wanyiri uthira ndio yakweire apana nona Wanyiri ona agiuka ikara haha na kiugo ri akore very deep na kiugo riu anjiri atiri ni nyenda gwiga turi buto gospel ngari ni akijira nona ni wendete ni nyenda gwiga turi buto gospel ngari ni ngithii kamuri unu wikire ku okay tawe nyonaga riri ni nawe ri kia twete ni tofauti jiwe ni rikono ndo atiri kia nyenda kia wende ni tofauti riu Wanyiri ri athikiririe akijira atiri akidora akijira ini rwimbo nurigataga ngoma ngamba ngitheka muno akiraria akijira ndio kare muthamaki wetagwo Saul kana no ati ndia ngoma ciake ciukagira ri ndio ni ametagwo mako makaine cikahorera ndina ara matuthikira ko mwerugano ru Daudi athaka gita cikahorera cia Saul cikahorera no ndiramenya ndina idea no ndiramenya atiriri ni ciurario na karwimbo riu tondu twakinya guku ri gwakuhurwo maithori ri riu gogwo na kiuru mwenye na kiria kima gikahorera ngwiciria tu ndina gita studio ri ne ndiuka nayo guku good ndiuka nayo kana nona ri uhiukiirwo pi ubudithie mundu magwaku studio kuhura gita ri uhiukiirwo pi ri au kau mbere akuinira ukahorera kahora ugakalm down kahora cikahorera okay tiendo othe makoragwo nacio no tirakiwa itire kuo ciekuo wacabaina mundu barabara wona thereteri ungimuranga niguo ngimenya ciekuo tondu utuika o mundu nyari gapati gake nyari okaria akoragwo akuite ona barabara he mundu ungiingira uru menye nacio ugatiri ine ngoma ano kuigira bara uru gogo ri kai we na ngoma he ku ndirari na andu marona ni njui kuina muno he ku twari live sad hwaini yes maini cia kiroho nda mainithirie we riu eni nda mainithirie after andu ni makoma mahuthitie tiri kuina na we na ira ati no inithirie ndainithie example thina mationire
Iro ni hamu ndonire kairetu kou akari mundu aragacakwa njira baruthi kairetu kou thio njuri kare mundu kou ndona maundu maria monaga ni ndirathikana horo ucio no ni kwendaga no ndira mahetukirwo ni muthenya ucio ri ni makwire ogena riri na kaida kumunia example yora wainithagia no ni moige ni ndira gucokera kai mwathani ndigicokera uria ndekire hindi yo na ni ona ndigwiciria ndingi muno mangiona muinire wakwa in fact ni harite hariirie hindi yo na niguo inithia ndwe hariirie ndukimeithia o hani niguo bodaini chorus imwe aha roina gwatia kira mekire ri ndikuci kanitha ni iraina nyimbo ciao muno tu kanitha itu nyimbo cio ticio tuinaga teka tiriri he kifungo ui ndukiaka rwimbo nawe gaku ina kamwe kifungo kimwe ciakwa nine kondete ndingicira kine kamwe kare uyu nako ni korasi kamwe tu kifungo kamwe tu andu magitikio horo ucio no ama nyine kamwe ni ticia murugarugo gospel na ma ndingira cia murugarugo igui taina ndukani chome pasta ndari haha taina to ni ngui wega nituruka na flash yaku ya radio ngaru twikirire andu haha tumere thikiriai niki ndirariganirwo titika ndukine ule ko muni piu ule piu ona ndenda ngwine rwimbo twana na maandiko na inyo muraturora mutigathikiririe thauti muthikiririe ciugo ni baruthi ina ona makigwa nginithia maita maingi an example watariwo waina ngwa keni guka ngirwina ga ngari-ini ruriku gukorwo besi ni ruriku ngwina ruriku ona rugirikia no ruriku ngwinaga ndikwatirwo ngwinaga ugathirwo Ngai mahinda mothe uguo niguo nie njui raigua gikuria ngwinithia kifungo kimwe helbo ndiretha wi Ngai mahinda mothe kitira hanana wi Ngai mahinda mothe noguo niguo nie njui mwigitio wakwa murumu nowe nie njuthiriirie ndakunengera ngoro eno ta igongona itheru na nowe nie njetereire gaturume ka Ngai. Wow. Rĩu no nyine rũthe ndũ nyĩmbo ici ciothe nĩ ngũrutĩte thengio nĩ kũbundithia ona korwo ndũrarikarĩria ũbundithĩtie ona ta rwĩmbo rũu ũkũregia ũhoro wa ngoma icio Daudi ahũraga ngita ikoima cia Saũlũ he rwĩmbo rwacamirwo ngũrĩtagwo ngoro ya Daudi gita ya Daudi gita ya Daudi rĩu koguo na rĩu he ũndũ ndarũthakĩte nĩ ho capture ciugo icio ona tigaririke na wa Nyĩrĩ rĩu nĩkĩo ahota gũciruta ho otherwise niĩ nyĩmbo iria njũĩ nĩ nyingĩ mũno ona ingĩambia gũcina thaa ici itingĩrĩka nĩ ici nyingĩ no waga kĩbungo kĩmwe tigana nacio atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu ndũĩkĩ nĩkĩ tũtoĩ he mbeca ũngĩruta nyine ũregaga kwĩranĩra hĩndĩ ĩyo ũrena nĩ indo haha rĩ nĩ ngũta ngiri ngiri nĩ anyiha thirikari ĩno ĩna ngiri nĩ tarĩ na igana ngiri riri ona ũngĩthiĩ na ngiri nduka-inĩ wacoka twarũgamĩte no ũngĩthiĩ na ngiri oyo ũthiĩ nayo kwa bunda ũngĩrĩa mweri koguo maũndũ thĩ nĩ igĩrĩ ũgũikana ũrathiĩ kũrĩa kũ atene ngite rĩa Daudi ahũraga rĩu nyĩmbo nĩ ndĩciũĩ no harĩ tene ũtirangĩgĩcina mũno ningĩ nĩ tũinire mũno Sunday na ndũrarikana nyĩmbo imwe tigana na nyĩmbo icio aca nyĩmbo cia kĩroho ndũngĩcirikana no ngorwo ndĩ na ibuku haha tũinire nyĩmbo nyingĩ mũno Sunday na nĩ moĩ ũhoro ũcio na ndiatarũtirangĩcokera na thaa ici nĩ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra igombo rĩu thĩna tũinĩtwo nĩ inia ndaci nginya rĩu tiunire thĩinĩ wa andũ nyingĩ atĩ kaĩ mũtoĩ Ngai witũ tarĩu kũringana na ũrauga tiunio nĩ ta ya Waithaka kaĩ mũtoĩ ũrĩa tarĩ
Nyimbo cia Ngai witu ni igongona riri muoyo. Mana tu ko ina gita? Iki kana ithaka. Ai, ko jaru kihutia kierea. Atone ndi aruta gita ri ukanga guthakira we ukaina. Na riu ri, wibudithĩtie mwaka, he andu umenyete? Ndakimenyire G. Thutha wa mwaka. Koguo ungigathoma kuma Doremi Fasoleti Do. Ni kindu 2036. Aiko njira mwaka umwe G. Ti horo ningi fatari. Fata ndathire Malaysia. Ona kwenda kwa mabiu koguo ti horo. Thindi ni tomia gituinira. Tomia tuinagira bae. Chinglari. Tomia ni mucine kana ni Vietnam. Caina na Vietnam hatikio tofauti nyana tari caina magayanirie amwe magikio na hau. Ndai ko na ebu. Nikio ni nginya ngeithi ni Xin chào. Ugo ni kore mundu, how are you? Come on. Thank you. Yes. Riu muriega andu Ngai. Riega muno makiri ithuĩ. Tucoka muhera twi bara-ini tondu haria turi hahutĩtie bara na tutingikira ngari cirugame twambe twarie nikio twiga tukwario cigithiaga. Karibu sana. Ukoretwo hana atia kiumia kiu? Ngoretwo ndi mwega. Ndina thomu ingi ndi murathime na ndi mundu ndi muthuri mukenu by the way na ngoro yakwa igakorwo ihuritwo ni wega wa Ngai. Na ndamugeithia muno haria hothe mundu ari thiini wa thi ngima. Nginya ra matoro mekora mwena wa Vietnam. Na ra mekora mwena wa Malaysia. Na ra mekora mwena wa Israel na Atlanta, Georgia. Atlanta, Georgia. Na pore ciakwa cigithi kuria muri bururi uri ungi mwena uri ungi witu wa Israel. Ni undu maundu macio makiri ku. Ona kuri matura me Palestine. Ona he my sister da ko ndaria nake wiku anjira mutuhoere muno ithu Israel. Israel. Na tukamera Ngai ni gutuma maundu othe magirire. Na thayo ni ukuonekana thiini wa thi. That's good. Ni na ndi na uru. Ngoretwo na thayo na Ngai ni akimenyereire. Kiumia gako kirari githaka muno na ndrakena muno kiumia kiu tondu no ndunganite na andu na andu makiumite na kuria nja wa bururi angi maragerete kuria wabici marakigerea gwitu na maragitutuga. Ni oni tu turahi tu tu chocolate. Mukiuma na kumwa kwa tunyamu tu twina cama ni tutuma mundu onekane ni aracera na andu me murimu. Na chocolate no menya na stress. Ga chocolate ndo rakari oguo ri. Ndikani na stress. Kideherei. Gucio mukore hinya thimite akona. Ni urabatara. No riu ri andaimire ria twina aratakwa aria maheaga stress. Tuwekere ithuothe. Tondu urena stress na ni stress. Othe ni stress. Ono ria tari haro stress. Riu ri ngira uri. Na oria utuiko nake wa gatatu muthi ndari haha ni Jufrida aikoro haha umwe tuiga tuka turieri na timu ingi ikikora behind the scene gugu tigira mitambo eno iri sawa na thank you muno kuri ario tuigira live magoka kina wa Nguidu Ngurechwa kina Tamara's family double KK yekuria Gaf wa Murugu Totiriza James ngaya general investors akina Regina David Sarume Goge Jerialis Elizabeth Washira Sarandongo Gladys Maina mudugu itoma Queen and Wairimu akina Gladys Bata no agithio ni Hiramu wa Isaac na Hiramu ni agoka studio Wednesday kugira taito yake na rika no amuheire gabuloti kuria haria Beura haria faraini Hiram na Hiram kana Hiram yes koguo ni agoka kugira gataito gake Wednesday kuria studio ana agoka akigeithagia andu by the way agithio no amwire back na umwe twina ndeto njega muno makiria na tondu muteteri wanyu akoragwe wa muyu ciuria ciothe murenda kuria muthenya wa mothe mutumira wa muyu mwatumigira wa muyu tondu wa muyu ni amwiciragia na njira nene muno na nikio tuoka thank you muno Rogers Maina na mundu gwitwo Daughter of Zion muthenya wa ira ri hindi ya ndirari kwa Hiramu ri ni uronire one of the ladies witagwo Susan etagwo Susan Maina akiuga no wagwito Kinyona no wagwito Kinyona na ri twaria nake ri ndirakora no ni cousin ya Sabina Chege na mami wa muthuri wake ri ni shabiki witu muno menake
Riu no matuire matwirораgira matikigeithike me kure Texas. Wow. Ni meko kure Texas. Kaini andu gitu tare no moka ko Texas. Riu kana Atlanta. We nduka makei. Andu itu othe thima gitu family itu mundu abere hindi athira America. Hindi athira eko Texas by the way. Acha eko riri. Eko ya Seattle. Seattle. Okay. Riu gitu kura mundu ya America. Kwanyu kure bado ni tugenye kama mundu mega. Gitu itora andu ingi me America. Titora maranyonia Malaysia. Titora kwa bare. Ana maranyonia Malaysia. Mundu abere ku break record thini wako. Weta wata igo. Vietnam. Kurata mundu abere ku break record ya Kenyona. Yes. Hey, itora ritu akero ni thiete Vietnam. No Malaysia. Umuthi kwa hatani cia manu wa munada. Mwana ki uria wako uria murimo. No me ukinya Vietnam majuate murimo. Murimo. Hakuenda China. Yani. Ugathie na ndege mathaa 16. No me kinya ndakwirire nigetha umererie guya pio. Ndukamera gati urare Vietnam no mekora tari akuhi. Ukamera urare Asia. Southeast of Asia. Yes. Ndoimete Africa. Maka kunene. Ndoimete Africa. Ndoimete Africa. Ndio kule turathire Rift-ini na muthungu twikuria Regency etagwo atia Hyatt Regency twere Rift-ini muthungu ajira hi ndamura fine from where ndamura Kenya Africa Africa I have a friend from Nigeria called so and so Black man ndamura yes I know him ajira when you go there say hi to him agithiko nyiria kiuria gia keriri Rift irahiko kadira combo kadira me ni ngai wanduirira Oga Africa re ginya Nigeria re njuge ginya ndo Nigeria mari othe Kogu ali wega mundu kumagaranga irari one of the best experiences we have ever have gwiciria dika baile ithu thirathiete wira twathiete kuhuruka turathiete ku relax yes no ni turaingiraga iganda turathie kuri ite important cikoragwo cithondekagirwo turime ku turathie kwa spares niguo maundu maingi muno turathie ku kuria twarire Tuzakuru bisha. Na turana manyumba manene muno. Twarire kwa bisha jingi muno. Na makiri mamothe ri. Ndona hena tofauti ya mutwarire wa nduthi wa kuu na wa Kenya. Noni accident ya nduthi kuu. Ona gutire accident yo nemwe. Na ciothe irakura nduthi ta magana meri hamwe. Hamwe uguo. Na mundu raini-ini yake. Ni yarugama hindi ya matawa ma traffic. Na guti mundu ina helmet. Kenya ri. Helmet ni kuga uru. Gwiciria riria the former president the late athite okire na idea ya kure nduthi ri. Gwiciria athite gacera akona etha etwike aya me apply guku. No uria yoirwo ma. No metho ndo scooter. To scooter no uria yoirwo kindu tofauti muno taine uria Gladys Bata no igore atwariria te Vietnam ni kama kino ana kama ugete Malaysia Niko kwa mato magaturuga Asia that is better kama ina hora akere tiga ina hora niko turare Asia no tigo mwetare ora uguo tondu isha ikuhe tunakuja kabisa yes na riu thina ni umwe tutikamwira tugiuka yes tukoiga twakinya kuria turathie next tutiramba kuuga muhorere yo hau adigo dogi yes andu Atlanta Georgia ni marakenire muno maigwa mugunda uretirwo Atlanta Gardens Highway Gardens yes ni andu ingi muno bakao kuri Atlanta na ni meyumiritie na njira nene muno na mundu mona aroria baruthi niki kai mwendete US yatia no ko mwitanagia project cianyu ndiramwira thikiriria tariu no wite mugunda Frankfurt ndamuria marito maiga nona ginya ndagiri gukuruviria kure Denmark Massachusetts highway yes riko gwori ni tugwika uthuthuria project yewe next ri itukahiuka kuria either UK kana Germany kana Australia ona kana kuria Denmark tukarwa kundu kuigana tumenyeka niko kungi tungigeria tugote Malaysia andu angi na moiga tuke marito mana kuria America ri tutige thora Gũkorwo kwirorera ithu thiuthi uikara kuu ni kwirorera kuoba kwirorera tatuaristi uguo coka tukera uditu ri wira coka tukera uditu wira koguo ri tuhegwa for America America ni kundu kwega fara ciothe ni ciarami ithiite nginya nyumba gwaku uguo mairi ma mefredi matikona ration ni pizza gukoraga nyumba wete pizza kora nyumba address mutumia guthumbura kahinya mbato ni borithi cigoka cikamugira nyumba ciana ciarakara ikahinya mbato ni turahinyiririo ikagirwo ni thirikari tumuthi twaheo githeri thirikari igoka igakuria ni uratesa ciana
Warwara he harĩa hihinyaga ambulance ũkanginya mũrango-inĩ. Na wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ kũruta mbeca nĩ gakandi ũneanaga ũguo. Kũrĩa ndũngĩnegenio ũguo ndũkarakare. Atĩ na gũtirĩ wĩra wa mĩnoga ũguo mũnene. Nĩ kũndũ kwega thitima itiũraga. Akandio nĩ kũigua ũciari ũmwe njĩte atĩrĩrĩ. Bũrũri Makande athomeire mwana wakwa aranjĩtanĩra. Aroka aroyo nĩ thirikari yatwarwo arĩhagĩrwo nyũmba yake na ĩikaragia. Ũtiĩ kũmũgia? Wakwa? Anjĩtĩra borithi? Kũrĩa nĩguo, kũrĩa mwana ndathomagĩrwo. Rĩu ũrona korwo nĩ Kenya, angĩtigĩrwo Kitusi. Kũrĩa ngui na kĩndũ gĩgwĩtwo mwana na mũtumia nĩ indo cia bata mũno makĩria. In fact mũndũrũme nĩwe last. Ta imagine Kenya weteire mũciari waku borithi. Angĩũtiga kĩrumi. Rĩu ciana tondũ cimenya ihoto ciacio kũrĩa rĩ, itiendaga kũnegenio, mwana ekaga ũrĩa arenda. Atĩ mami. I'll call police. Batonika. Kaigua atĩ Jonathan mwana. Rĩu rĩ tũkĩragwo reke indũ mwĩre twĩragwo ũhoro wa America. Na rĩu tuonaga tarĩ rĩrĩ, tarĩ ũguo tũciragia nĩguo kũhana. No karigwa atĩ kaĩ ndũ makĩenda gũthiĩ America. By the way. Karĩ gĩkoragwo gũkũ America. Kaigua kwega atĩ kaigua gũthaka atĩa. Rĩu koguo rĩ andũ mamenye wega ithuĩ kũu no twende gũthiĩ nĩma ti itherũ kana kĩ nĩgetha tuone maũndũ macio mothe twĩragwo kana nĩ mama. Atĩ hathitima kũra hau nĩguo. Ngui ndũgo. Hata ukitesa dogi utaenda jera. Ngui yakwa ngui. Kũu onete ngui bara. Ũhũraga thimũ ĩkagĩrwo nĩ GK. Na ithuĩ gũkũ ũngĩona ngui ona ũngĩhuta bureki. Ndiyo ngui yahĩtĩirie ũũ. Ndinya ngui ciahĩtĩirie ũũ Kenya. Caina rĩ. Atĩ mbũri no ũmĩkinyĩre bureki no ngui. Na kuona kũrĩa tũrarĩ rĩ. Ũngĩona ngui barabara ũrĩo no ũrekirie. Nĩtakuona irio citetwo bara. Nĩtakuona cabaci bara. Thĩna nĩ maũndũ maingĩ na nĩkĩo arĩ wega kũrũra thĩ ĩno nĩgetha ũmenye ũhoro wa utamaduni, cultures na ndũ ciothe ũmenye maũndũ ũrĩa maikaraga. Rĩu koguo nĩtũgũka kũu guothe na ona tũroka meet the fans tour na meeting the clients tour tutakuja very soon. Ndio maũndũ maingĩ marĩa makĩrĩ kuo. Bũrũri unajua dogi ni ya maana kuliko mwanaume. Of course kũrĩa ngui nĩ ya bata gũkĩra mũndũrũme. Okay. Nĩ kama ũngĩgũtha mũndũrũme gũkĩra ũgũthe ngui. No Kenya kwĩna andũ mahete rĩrĩ. Ngui bata wa kĩrĩa. Na rĩmwe arũme mahana ngui rĩ. Tũrũkwa andũ maigaga ũguo rĩ. Macio maciara twana. Twarũme. Rĩu rĩ. Maciara twana twarũme. Tigana na ũhoro ũcio. He andũ twathiaga rĩrĩ. He handũ twathiaga tene hetagwo Charina. Rĩu nĩ twathiaga kũrĩa tũnyama tũu twa magũrũ ma mbũri hwaĩ-inĩ iratarĩ na kũnyua gathubu ũguo. He mũthuri wokire twarĩtani tũkĩrĩa twa magũrũ tũu akiuga oherwo mothe ma ngui. Marĩa mũrarĩa ti mahĩndĩ. Nyama iria ciothe mũkũrĩaga mũrũgamĩte mbere na kuga njihara ici ciothe. Augire oherwo ciothe na mũbangĩtara-inĩ hau ũguo. Na cuguri oherwo ciothe. Ngui ĩna bata. Tarĩu tũigua kinya gwĩ kũndũ rũgamagia traffic ĩkĩra traffic ya mbehĩtũke. Rĩu ngui. Andũ ngui cia Amerika cio nginya kũrora. No wega matwĩre atĩrĩrĩ ti ngui ciothe. Ngui ici ciko Kenya itiko Amerika. Athikĩrĩria. Ngui cia Amerika irora nginya barabara look right again ĩgakahĩtũka na ndĩnyũkaga. In fact ngui ya kũrĩa kwenda ĩkarehwo Afrika. No kũgũrũka. Ĩngĩteng'era ũtũmũthĩ mũgima. Harĩa ĩhũmũkĩra nĩ gũkua ĩgĩkua nĩ kũnoga. Kwanja kiuga Kenya ambe kore mathĩna marĩa mekuo rĩ. Bas. Kiuga aca ĩkĩhũra. Rĩu ngui cia Amerika rĩ ihana ng'ombe cia Nairobi. Nĩ ngomere ĩgĩkaba ndũ ngĩmĩũra nginya honi. By the way. Harĩa ũrĩa ĩkũrora ĩgakũria ai. Wetagĩrĩra hetũke. Yes. Na cikoragwo na ciethaga harĩa na kĩrĩa kũrũ ĩtagwo atĩa zebra crossing. Systematic kwetũka. Nona ya Amerika ĩngĩũka gũkũ. Yes. Ĩngĩhũra ũbarũthi ihenya. Nĩ ngĩrwo. Gũkũ ti kwega. Gũkũ na ndũngĩka benchmarking. Ndogo ĩrĩa ĩ gũkũ, inegene rĩrĩa rĩ gũkũ, ngari iratwarithio nĩ tarĩ agũrũki. Ngĩrai ĩtũmĩrwo ndege igĩrwo. Kũngiumĩra mbara ngui hanyũkagĩrwo fast ĩgatũmĩrwo ndege. Ona Kenya rĩ. Tondũ menya he ngui hau gũkũ itũũra-inĩ citũ. Ngui hau itũũra-inĩ citũ. By 2027 nĩ. Kũngiumĩra mbara rĩ ĩtũmagĩrwo ndege ĩcoke. By 2027 Kenya tũgakorwo tũkĩrĩire Amerika. Anyway, so karibuni sana gũkũ Atlanta Highway Gardens. This is a new project turarugũririe last week on Friday
a very amazing project tondu kurigana uria rathie andu ni mendete bara andu ni mendete highway muno na koguo kuma twakiuga ni raigwa mundu arakwira baruthi ni ndoni mwe project ga bara yona ndame andikikaretwo atia nona hau uguo njoera ciga nona na kiabatane kumenya ati ngari cio rora ikihatuka twi highway-ini na undu uria urangenia muno makiria kuma haria tuingirire rami nginya haria tuingira mugunda uyu gutiri haria turangite tiri tiri to urangira guku mugunda koguo ta gutwara tatu America koguo we arauga hi uri ukagwikira guku no wathi wira Nairobi gutiri handu ritanganaga na tiri acha koguo na toko twari horo America rami ithite nginya micii na tuoka kuma hatumire nginya haya turi tuoka rami iguru that is it na mugunda wira miguru koguo ni kuingira ukaingira gwaku na muro coke uri twambita Atlanta niki bas koguo Atlanta Highway Gardens twamiruguririe last week on Friday na ndiri na goro na hanini ndoiga ndiri na goro tondu harieri mbeca icio rauma deserve kuma mbeca icio turari horo wa 670 ukaruta deposit ya ciringi 100 ugacoka icio ingi ukariha kwa ihinda twamete mieri ina tukiuma guku Friday no tuikara tukicurania kidogo tukiona tukwari customer service week ri project ino tumiendie na ihinda ria mieri 6 wona waigire ya deposit tukiguithaniria hau ni hega githau tutiamurorire wega mundu gwitwa wa muyo Gladys Bata 6 months balance yari hona mieri 3 deposit ni ciringi 100 na maundu macio mangi mothe ni inclusive ginyagia title transfer koguo akorwo ni wendaga plot ke highway ni kana kamugunda uria tuire wethaga kamugunda ungegura ke highway ni tukuri andu makao me specific futhiriria muketha ka highway ni ngakorwo ngienda kugura riu twi highway ni riu haha ni we wibange nigetha ume highway na Kenya mugaku na ndemera tele baruthi project ino ya Atlanta Highway Gardens ri turongerera kiugo highway niguo nyondo wa kumenya ati hatire mugunda we mbere itu kuma highway ni ithuo turi the first row kuma rami-ini niguo na niwe mugunda wothe uhutitie rami baruthi reke ngwire maundu maria ungenda gwikara mugunda uhutitie rami ri no wake betro niguo no wake manyumba komacio no wake mukawa gutiri undu utangikara mugunda uhutitie rami no wake car wash no wake car wash no wake handu aria me thabarĩ-inĩ mangĩrũgamaga that is it makarera makanyua no wake present andu thabarĩ makahoya ona no wake kanitha ona gutiri kindu utangika mugunda wi barabara-inĩ that is it niki mundu atangika by the way gutiri hatire mundu atangika koguo ri project ino ya Atlanta Highway Gardens ihutitie highway ino ya kuma guthie Kajiado na guthie mwena wa Emari ino ni internetie miene no yeri nago na ndauga tutire second row kana third row turi first row iyo ndio turi na nijue kuna andu aingi muno mehutiirie plot iria cirorete barabara na ngamera atiriri mugunda wothe ni muirige na wina nginya gate na hena tofauti tugo kuthini turaria na tugombe turaria na tondu kuirige wega ri tutingiuma nja koguo ndira kuga atiriri mugunda wothe ni muirige guku na nguku itagikiuma guku na nguku ndingiuma tuguirigeirwo na kagotongo gucio guo tondu mugunda wothe wirigitwo na chain link wina thigingi na ugacoka chain link yo pale haria thi gakorogerwo watutitwe kamugunda ngiu special project na the fact that highway ni na the fact that turigainie na andu abata muno itegutinda ngweta ha kienda woka site ni tugakwira no akumenya jirani waku tondu muthuri ajira ndungicagura jirani no ucagure murata koguo ri ni twenda kumenya jirani ni aniga twakimenya hinya uri ukiri haha wa mwori kiuria atiri ndina kiuria no muheage fani umwe kana eri me Kenya aria manegenaga muno haha kirathi ona matagurite majie enjoy kwa madola na etagwo mari radi tiga gucoka kumeta madola ati madola ni mari ni madore ni mafesha radi by the way mari si ni mari ndio mado madola radi wa moyo menyereka murathi kuigwa kaburi to madola radi madola radi nejo no ngihigura ni jo no ngihigura gay ati muthiri urahujia
Thank Gladys. Ona Gladys. Uima ucio ngariire kiugo ma. Ma ucio ngariire kiugo. Na gogo kundumera telefone uthi. Project ino he mundu ajuri atiriri. Is it controlled? Yes. Turauga tukogega ne control na nikio tumirigite na njira thaka uguo na barabara guko kwina barabara thiini by the way gutire broti one mwete na barabara bacon na barabara muda wothe uguo hana na aria matoiri nete Friday inde twari haha ri tukite dedication na kwa iti mugundo uyu mura kaye kurigwa atiriri ikai mukire mutari na pastor na mugunda mutiano ite mugunda no itirwo Saturday na ugikwa dedication na mugunda tukihiga tukiambiria kuwedia koguo no wano on Friday na hau tuki launch kwendia brotici na ni ithiete muno wega muno barodi brotici ni ithiete na he undu mora o makirie mundu aretia mafu agacagura ungiagetia mafu by the time uyu atumite mbeca ira ni iguri ngecagurira hau na riha exactly koguo no wega njiri andu aria othe manjititie mafu please wona wetia mafu cagura na wigire deposit yo hindi yo wona wasireki no wiro yo ni thire no tirega deposit ni ngirigana riu we no utuika mujanja wikia 50 omuthe 50 ngiro ucio eta njira ya gutigirira ati handu hau hatina uyu ni mundu ungi otherwise mundu igua uru muno acagurite hagacoka akerwo ni hari hiro ni mundu ungi hatiukaga wega koguo no wega wibange na niguiguite wina good news cia guku mwena wa Atlanta Highway Gardens toga broti ni magana matandatu 600,000 and 70 yes 670,000 670,000 per plot deposit ni shilingi ngiri igana rimwe yes wa moyo wena kiuri ongiuri ni undu wa horo ucio tondu broti turendia ngima matandatu ma 70 na deposit ni ngiri igana wena kiuri 670 andu akuria ni abu mago uguo atende na kiuri ukerwo ori Eure the good news menya omuthenya atiriri o ta mutugo witu o ta kawaida itu ni undu wa kwenda gukona kirabu gitagwo VIP yes na njo na horo ucio mahe Eure thutha wa guikara thi na gwicura ndekwa he maundu maingi turarorire project iyo turaitwendie 700 tureheria thate ni undu wa kiumia kiria gia customer service week turendia 670 turare twetie deposit ya 200,000 tura consider turetie ciringi 100,000 oho tukiuma haha twaigite horo wa mieri ina turona tumahe mieri 6 ya kurehana installment na tuikara the turona ni wega ukona VIP club yes tondu thie twakorwo na VIP club tukiendia Kajiado ni tukoretwo na VIP club tukiendia Malindi tukoretwo na VIP club tukiendia Matu by the way thie twakorwo na VIP club tukiendia Kajiado torere ona kwa ndetie Boston ri gutiari VIP ona guku turendetie Konza gutiari VIP ona guku turendetie Konza unit yake na global resident thie na VIP ona Kisaju gutiari na VIP koguo turona atiriri nginyagia guku tuheana ki VIP club kana hauti hega andu itu njirai mundu tutikaheana VIP ri ithuĩ twĩ sawa mũkuona tuheana VIP kana mũrona atia mtetezi ukuga atia mũrona atia nĩ wega tuheana VIP kana mũkuona atia rĩu mtetezi arĩ gũkũ ndĩrona nĩetekĩra kũrĩa nĩ Okimariland nĩekĩra kiugo ũguo yes na ona nyambire kuga VIP club ate Maina nĩ mwendirie ngari nĩrĩ ya kũrĩa kĩrĩa ya kũrĩa Dominion gucio no mwene huri kia mutukama kene to ne to hodu to muthe ne turainuka ni eure yangero ndemwe haria eto ahingica muno haya Virginia Jagaiga VIP ne heano VIP ne heano muko ndate andu angai nyu wa VIP yes wa moyo tuthie kahora tuthie kahora watirie VIP club ni ari twamba kwario horo wayo umwe twamba kwario horo wa VIP club turari horo wa VIP club na ruga woririe
wa moyo kuona ate VIP club no ukwenda igiro na njira iriku to ne to gwitikiria ne to gwitikiria ri ne to guthikiriria ne to guthikiriria ri ukwenda ate nyondo wa VIP club bale mundu no go suggest VIP ure mu kwenda na already ndamya kuna ndume VIP already kuna ndo in fact to ndraciririo hi uri ndire sure uri mangiuga no kurigana VIP club hi iri kurekererio ri ugukora already kwina member methini yes na to ni jo VIP uri hana ri already ndamya kuna member uri to ni mara kuga uri meko na VIP ri VIP hana atiriri yes when you buy 4 you get one for free. You buy 4, you get one for free. You get one. No, you hedi okay one for free re. Wahayo giri magana matandatu ma 70. 670,000. Wana kwa ni roguo. Hena modo jo waigira VIP automatically. Dawai by the way. Dawai no ekora already thini wa VIP. Koguo twanirira he mundu umwe thini wa VIP. Already he mundu thini. Natakuwa te he mundu ahota na giri magana matandatu ma 70 uguo twaria. 670. Ni cheki muigira wega icio. So you buy 4 you get one free. Yes. All right. Pauline Kiniaru. How are you my sister? Long time. Oya kwa kutoka Ciaro. Oh, ageithike muno. Yes. A good friend of mine and a good friend of our family. Tondu na my sister thinya munyitire ginya ugeni. Wow. Actually amugire ginya gwake muci. Haiya. Yes. Koguo cio no akoni pa ngote he mumeba anyu we kwa Ciaro. No iwa abaze daria. Meginya abaji. Mundu wa kunyamukira ambie kwihariria. Mundu wa kubakura kinyona. Kinyona. By the way, ni mocio kinyona. Anjirire Texas. Koguo kuga ngamba gucuka Texas. Ano era sio kumenya kada fifi gwitu ri. Adame America nyingi muno. Kwa gwitu mathio ya. Nani ndo mathio ya constituency. Ni. Ndako gwitu mekure ke gwire. Nitawo maruta maihurite America. No ni ndigitio. Koguo ri tuga VIP club. Waire kamuduri. No waimiro visa ndo kada fifi nobe. Maite bakwenda menye haria mari ni gwikira thuti na tai na kira tu githaka muno ngithi kugira visa na ukua tai tu na marriage certificate. VIP club. Yaure. VIP club taiga ona wagura buroti nya urahewe mo free. Na kuhewe mo free ni kuhewe ngiri magana matandatu ma 70 free oguo na ginya taito ndugetio cia transfer. Hiyo unapewa. Na pori nudo mameta ini ohurire ndiko natwarie na yetu maundu tiganona. Yes. All right. Koguo pori nudo mameta ini ohurire nigetha twarie maundu maiganona. Ari rita bitha ndungu kuma hukure umoja. Kuma Mutindwa USA. Oh. Yes. Haya Mutindwa USA. Mutindwa USA. United States of Mutindwa. United States of Mutindwa. Mutindwa ni kwa pipeline, Mutindwa outalini. Eo no United States. Ya area ore. Uri. No iwe ndio warekereria VIP. Yes. Ti kawaida kuheana VIP. Yes. Bethe ndo matigona eta ari kawaida. Kuheana ngiri magana matatu ma 70 ti kawaida. Koguo na mangioka andu 10 tunapeana. Si ndio? By the way magari gutungeana ciothe. Na riu ri wamonya oria on with your behalf payment plan macokerie. Payment plan urariha ngirigana deposit. Koguo ikorwo urenda buroti nya nigetha wingire VIP uraigirira ngiri magana mana icio ingĩ ukariha kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Uguo ni kuga we urenda buroti imwe uraigirira deposit ya ciringi ngiri 100 icio ingĩ ukariha kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Good. Na riu ri andu atu kumahe chance ya riri mundu ungikorwo akienda gwitia map. Yes. Wikira inbox ni ya farothi ya 0798 008 008 0798 008 008 kana yakwa 0720 203721 20 203721 wetie wonage kiria na tigo uguo na wona wetia mabudu kama ke wona ure ukihana tondu ni ma Texas ni Texas Atlanta ni ngure riu we ukatiga kweta Texas twaheana taito mweri 25 nitwatiana ni mweri 25 yes twaheana hau no ndungitiga kweta Texas tuona we uri investor kuo exactly uri ona kamugunda gaku kuo yes tigiti hani ndikendi no uko ndungiendia
kau ngenda bara na muciĩ wakwa rĩu kau ũthake nako koguo rĩ payment plan wa maheire tugo payment plan ndoiga urute deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 koguo waigĩrĩra igana rĩ ũratigia 570 ũgacirĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 koguo nĩ kuga o mweri ũrarĩha kĩndũ ciringi 113 that is it yes nĩreka mathabu kwehega nĩweka mathabu mental sums nĩ ũrekĩte no kũgweta agweta nĩ njũĩ ndũngĩtĩkĩra atĩ nĩndatoria rĩu rĩ andũ aya Ngai rĩ kwanyu gũtirĩ na history andũ a gwĩka mathabu ihenya na kwĩnayo narika kwĩna bachelors of career barothi nakira ũngĩũka na ini ĩyo no ngwĩre njĩtagwo ũũ tondũ no ngũrute title deed ti title deed no ngũrute title ciakwa na ingĩruta title ciakwa rĩ nĩ kũmaka ngĩmaka twĩtĩkanĩrie title deed wĩigue ndakwĩra njĩtagwo Pĩra Maina CG UO PMM EG UON Bachelor of Commerce title deed MSc title deed no nginya ũngĩthũkĩrĩria haya mũndũ ũkwenda gũtũria kĩũria rĩ ta nĩũria by the way ũngĩenda kũria kĩrĩa ũkwenda kũria gĩothe kĩgainie na ũhoro wa Atlanta Highway Gardens ũria wahota kũria ũrĩria andũ aingĩ mũno by the way wahota kũria tũcokie anja ũteithie andũ aingĩ mũno yes na kũndũ gũkũ ndaramenya atĩrĩrĩ hena plan cia nyũmba tũcorete na mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩcithie through rĩ ũgĩtia map rĩ ũkũgwo ũtũmĩrwo nginya design ya nyũmba by the way design ya nyũmba yes to twĩna design ithatũ cia nyũmba na twĩna layout ya project yothe yakĩtwo nginya manyũmba na mababa mothe na mathondeketwo ona bara ĩno ĩthondeketwo gĩgacorwo nginya rami na thutha witũ mwena ũrĩa ũmenya hena bara ĩngĩ yumĩte mũico ĩgathiĩ nginya mũico ũrĩa ĩgathiĩ hetũkĩte mwena ũrĩa ũngĩ kũringana na iba ũrĩa witũ ũrĩa nĩ iba mwega iniciative kwa atĩrĩrĩ Atlanta Highway Gardens rĩ ĩrigicĩirio nĩ mabarabara yes haya number 2 kuma harĩa Isinya keke tũmangwete Isinya rĩ nĩwe kuma Gĩtengera gũthiĩ Isinya andũ menya ũgĩkinya kuma Gĩtengera gũthiĩ Isinya rĩ ũhetũke kĩndũ gĩgwĩtwo KAG University yes ũhetũke KAG University ũhetũke gĩetũtea East Africa University yes ũhetũke kĩrĩa Kampala University nĩ yarĩrĩirwo mbeca nĩguo njiguaga hau ũguo no akicanjĩ handũ hau ũguo nĩguo andũ maugaga haya waima hau ũhetũke university ĩngĩretwo Islamic University yes waima hau ũhetũke Umma University yes mũndũ mũthomu ndarika kũndũ kwĩna university academic dwarfs yes academicians sorry ngugĩte academic dwarf kana ũguo nĩkuo atĩ mũrũnye ti mũthomu na tiwega kuga ũguo na ndakwĩra ũndũ ũmwe we the academicians maũndũ mangĩ ũtanagweta ũkamba kũrũrĩkĩrĩria we the academicians ona thimũ tũtibataraga atĩ ciĩna GB cia igũrũ atĩ anga ndũ tondũ maũndũ maingĩ tũiga hakiri-inĩ ũngĩthiĩ ona nyene moigaga academic dwarfs ũngĩthiĩ ũkana mũndũ atĩ arauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda ĩna storage igũrũ mũno atĩ ya sijui 500 GB akũiga maũndũ ũkamendarikana maũndũ maingĩ no tarĩu gaka gakwa maũndũ mothe jigaga academician yes na nyũkũrikana hocio twĩkũra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ yes no thĩna tũtirana mandagĩtarĩ yes Virginia Njegoria VIP ni how much VIP nĩ 670 VIP nĩgetha wĩingĩre VIP rĩ ũraruta kĩndũ gĩgwĩtwo deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 haya nĩgetha wĩingĩre VIP rĩ ũrabatara kũgũra buroti 4 wongererwo ĩmwe free na kuongererwo free nĩ kuga wongererwo 670 understanding yakwa ya VIP ni how much rĩ VIP nĩ kuga wagũra buroti 4 nĩguo icio nĩ 2,680,000 koguo we ũroria VIP ni how much nĩ 2,680,000 warĩkia kũrĩha icio rĩ ũkaheo buroti ĩngĩ ya 670 for free alright ũgweta kuga atĩrĩrĩ ĩyo waheo rĩ ũngĩka mathabu ma buroti 4 rĩ
Nataka kuga o buroti cio wagura inyari o mweri waheo 167. All right. Hona. Wewe meuda kama na foto wewe mnende mundu muthomu muno riu. Koguo ne kuga o buroti gatagate icio inya o buroti wehererio. Ne kuga o buroti wehererio 167. Koguo ne kuga atiriri o 670. Wewe ati 167 ri. Ne kuga o buroti wagura na matano maithatu. Thank you. Riu tundu no anja niwe mathabu ri. Iyo ni pa ne gicunje kiigana ge cigana hari igana. Yake. Abetige. Uria kiuria gikuya ria tuhota ku understand wega. Okay, ajokagia rimwe na ria koragwo nyitite. Ajokagia uria renda. Haya, uria kiuria giaku njokie. Ndiraria atiriri. Yes. Wiga mundu injira VIP. Yes. Aragura buroti inya. Yes. Akaheo buroti imwe. Yes. Haya, agura buroti ya heo mweri. Ni ngirima matandatu ma 70. Yes. Wacigayania na buroti ici nyari. Wakwira araheo ngiri 187. O hari kia nicio arehererio. Ngakuria. Tondu buroti imwe wakwira 187 ri. Na waiga buroti imwe mundu araikora akigura na 503 weka na buri. Ni gicunje kia kaigana warenga. Haya, riu na njoke kiuria kiu. He mundu wagura VIP ru tumikaitha buri percentage oro riu. Wacokia. Nduranyita kinya riu. Nduranyita. Okuite academic? Academician guita academic. Guita togwa yo academicians. Yo gicunje ri. Ndigire mabarothi. Ndonginjira njuke njebe X. Na turi Atlanta highway garden. Toru kurota kujira njebe nyambio gwetha X. Atiriu ari gwatirire. Okay, gwikaitha buru gweterere getha njore pa. Abetige, ndonginjira nyambio gwetha X na turi Atlanta. Tigiraria. Kuu ni gwetha X. Gira kakirita ine guonia. Mari ogwisa bidhi ugete nyige kakirita ine. Igaka. Igaka. How? Ne ngiri 170. 670,000. Times 10 divide by 100. Shoka sigana 67. Weka. Lakini kiti rekete. Ara 67. Uko jaga 67. Haya, sio kama 67,000. Ya, toya thogora wari, thogora wa buroti nya mbia cigana. Thogora wa buroti nya. Ni 2680. 2680. Ha, joy guo. Haya, 2680. Ha, 2680. Divide by 670. By 670. 670. Sio kama 0.004. 0.004. Yes. Thank you. Percent. Kai, Warani kija producer ni athira. Andu barothi teka atiriri. Nona X ire yagire. Ikoragwo haha. Atiriri. Ndĩ nyũtira korera mathabu ma course na tan. Ona thita. Thita thomete maka reference. My friend. Riu reke ngwire nona uguo rauga. Riu ithabu gwikirwo haha no gucokerio ro haha. Wana andu makirite uguo. Ni ithabu iritwo. Baila tia ne watari we wothe thuma thomeire university ya orona haha ari ngi multimedia ri KCA ri bathi hota ithabu riu ha producer otokeria ithabu riu ni henya ne tukimata ko tukera percentage ni riko ko producer tukeria ithabu riu ha hena do UN hena do makerere Stamford Bridge Stamford Bridge ni kiharo kana university Cambridge Stanford Ogori girete ogori kogo guje mundu cio oria kiuria VIP ni how much ndakwira 2680 tondu ni broti nya kiroko oguo no wari ho oguo nyora cokoka heo broti imwe extra for free na hau igura mundu ukurite tiriri igikorwo tu na ikomi igikorwo na ikomi tu consider my hustlers ate aruga atia broti ikomi kana igikorwo tu na ikomi to consider my customers. Okay, resumes. Oria kiuria giaku wega na tuhota ku understand. Tondo na kiuria giaku kone kiigire wega ri no giteithia andu aingi. Jiga no yoka inbox. Faruthi na Maina ni kiuria no mu consider ari akuru. Tondu na miethere yao no menini uhoro-ini wa mirihire. Toria Maina. Ndeciria some of these cases to dira na cio individual. Exactly. Kesi kitoga mundu okay inbox orie kiuria
kuringa hihi na muonere wake otoguo weka mundu gwitwo Nancy ku tathathaurira kiugo kiuria kiu giaku nigetha hote ku understand koguo mundu ucio akono arori nyondo on behalf ya aria kurumu no ri no to ndiru na case by case case by case to no korwo ukoro waku tiguo ukoro ria tungi consider kana tiguo wakwa ningi taru Kenya ri andu aria akuru nio marahiu mbeca nyingi tara mutaturi by the way tara murutaraira koguo ri thathaurira kiuria kiu mundu gwitwo Nancy nigetha ndikihote ku understand no tuiga deposit ne ngirigana icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 yes na mugodo wothe nduri na mbere kana thutha tondu mugodo urigiceirio ni barabara yes koguo atiro na mugodo wothe ni flat ni flat na we highway ni ndikirona ngari ikihetuka iyo yahetuka thaa ici koguo mura kaiya kuga ati kwina mbere kana kwina thutha mugodo wothe ni flat na mugodo wothe ni muirige na kwina majirani na tuhutetie barabara ya rami wai John ri ni kamathabu atiroka 20% Sir John 20% aha ndarega ti 20 riu ni nani ri ngagoe nani aka 20% ri ngamuprove right or wrong ha hoguo tondu gukanjike atiriri ti 20 tondu riri aikoro iciroka 5 guthiri he buroti mweri iyo ndigio 20% iyo ni arega ciothe toto ya ciothe ni 20% ndigikira 20 ya ciothe the fact that 700 ndigioka 20% must be 20 something or ndigioka flat 20% ndio ni kiona gatoro na ideka niguo yoka 20 iroka 268 20 iroka 268 ndio ni kiona gatoro na ideka ri yoka oguo na menya already wewe na nduri na aja koguo nduri na marking scheme nimagwa producer avarothi ni andu athomu ni omeka ithabu riu akone anyitani ndamu no tondu no nginya wende kuga ati matina menya no nginya urega na aja yao na tondu nduri na marking scheme kaya niguo tingi makwo na mumenye undu umwe mutikamisiridi andu posti mathabu maku hau ni posti thabu ria kuria warika fungua server tutire ndo final results fungua server good reuli ndenda mundu oke inbox tha ici mundu urenda mafu broti ici ti nyingi broti ici bei ire turendia na itira deserve bei iyo tu ni hard very price kuma hari isinya ndikurekete statement yo twathima na mundu gwitwo producer uyu gi assistant tuona haroka 52 minutes in fact they are 55 to 1 hour shoka 52 minutes kuma hari isinya na kuma Gitengera kwira gikinya isinya ndumenyaga tondu uraingira uma Nairobi ukaingira Mombasa road ukaingira Gitengera then kuma isinya guka hairoka 52 minutes oguo ri ni wega gukwira ati haha ni handu very prime ihenya riaku ni riguguteithia kuhota kwamukira buroti haha gaburoti gagaguteithia in future tondu ke highway ni buroti ici ciothe ni cia 50 by 100 in size ciena title deed ni demefara ciena bacons ni njirigire ina gate thogora ni magana 370 deposit of 100k icio ingurihe kwa ihinda ria mieri 6 sawa kwa uhoro makiria ukuiga inbox ya Farothi kana yakwa ya Farothi ni ya 0798008008 kana yakwa ya 0720203721 buroti ici nĩ cia anointirwo Friday ni Pastor Ngaruia na rĩu mũndũ wothe ena wĩyathi wa gũkorwo akĩigithia na twacoka mũthenya wa ũmũthĩ twaheana good news nĩ ũndũ wa kũrehe VIP club na so far twĩna mũmemba ũmwe warĩkia kũingĩra automatically tondu kuringana uria igithitie buroti 4 na twiga wona igithia buroti 4 ukongera ukingi free koguo we aingira automatically ona ndaramenya kwina kiuta kiu kingiuka na riu qualify kwigwatira buroti 1 free koguo qualify kwigwatira 670 muhuko immediately. Good. Yes. Leo Sir John the producer auga ati I can even prove my mathematics ni kuga kwa fardu wadikite ndo thomu muno wadikite ndo thomu muno yes katuge ndio goguo undu uria fani ni ati gutiri andu angi megwika mathabu macio koguo aje tuthikira kume verify for now no ndathi njikare handuthi ni gukorwo nge verify mathabu macio tondu ithuĩ tweka kindu gitagwo reverse
Yes. Tikani ta reverse psychology. Reverse psychology. Na mathabu ni kurikiro ta kiu. Yes. Wacoke mathabu macio na thutha kuria imire. Niguthoneka ni uko achieve kiria kuhuthirite haria. Yes. Tondu he mathabu mako no rimu mwingi muno. Ohathie ga step ukona aja wacoka mionerio haria. Tamataririe kwa. Ona we primary ati ABCD. Wakaga ga step kani ukona hena aja iharia. No we hakini irakuwa ni tayo tondu iharia no tiyo final. Wathie step 2 ukona ona aja ona irio haria. Ukiri chuka rigwa aja ni iriku. Iwe ndamenya thina waku haria wari. Thina waku wari haha. Murimweka kigeranio. Mugeka no menya ithuria mbere rire ko ri huthu muno. Mwarikia gwika ri, mouma ri, mugathie haha cioro-ini. Ukaigua mundu ontana na bemwe kirathi uga atiriri. Akogira namba 2 we wonire aja ki. Akauga ni nyonire 36.5. Namba 2 ri, ori akuga atiriri, yuma 36.5. Ukaigua namba 3 uga atiriri, haiya ona iriguo nyonire. We ri, ukwonete ngiri nyama na mere ma 32. Nani maithaburia mbere, nani riko ri KCB. Nani athi na ndagacokera. Nani riko ri huthu muno. Ati ga andu ngenda gucokera. Ukarigwa atiri ngirinya na andu marauga 36.5 ri. Ciumire ku. Riu yoga iko no ngeyo guteithiririe. Riu agete results. Waririe ku. 670 times 4. 60 divided by 5, 536 divided by 670 times 100. Ona mundu uyu, mundu ayu korwo akutera na thirikari. Mundu cia kaitha buri. Tigana marira gutari. Ayu no gakutera na thirikari. Yakuheria tu no ne account utagorwa ni buri yothe. Na yare haja to bauti. Ona haide ira gwika, ndaikara thiri. Ni kwena musaba mura wagirire. No up to now. No up to now. Kiraria up to now. Up to now. Ise ko gamaro gamete. Up to now re. Kira to hayo ngeru gitagwo provisional results. Ndaikara thi. Kira to hayo re. To hayo a provisional answer. Okay, ikara thi ngari ni kana mucie basi. Mucie. Kira to hayo provisional answer ira to kwamba kwaki nayo kamwira twetereri ri ajere ayo aikara thi ri ni go verify mathabu macio to thaicio kurwa maturugamite. Euri haya toka inbox wetia mabu kanyirie cia migunda mathabu ma migunda otherwise ma mbeca ri cingiuka ndingire muno gwika mathabu mbeca injoku 0798008008 kana 0720203721 iyo niyo namba ka icio nicio namba irio kuhuthira nigetha ukorwo gitukinyira na nigetha utumirwo mafu na wona watumirwo mafu twarikanira wega make sure ni wa select na no waikia deposit ni ciringi 100 ti mbeca nyingi icio ingi ngai ndangikuima ihinda rĩinĩ rĩa mĩeri 6 na we urenda VIP buroti nĩ 4 ukongererwo ingi free of charge. Good. Na he mundu confirm ithabu riu auga ati uguo niguo kuhana 20%. Oyo sanguinima ati oyo sanguinima riu auga ati wa muyo na riu icio ni ruga cia muyo citagwo riri personalities. Riu ri he mundu wetwo sanguini haha no ni tu ni god choleric mundu cio ngo niwe wewe choleric na ni de sanguini we either we phlegmatic kana magnetic. Niguto ya magnetic. Asa we gosiwa sanguini by the way. Niguto tutari mutaria mutariri sanguini magnetic na choleric ri ni do. Good. Eure. Nasikia kuna mtu ameitisha graph paper na ya huko na ate oke kape bali yothe oke kwa mundu etia graph paper no yati andu etirie ngaburi kwa watu kwa tuacha ushakirini ni nje ora hudire graph paper ni ragiri kwa ndio graph paper ndio ni hadu ndio graph paper hey da fudado ile ile gwatena ago elevation aga the ship aga ekumaga ngaku alafu aga ago elevation ona pae chatire na giciri ndaki hori na he andu maivite ithaburia ciri ndareke nguire tareke ngora farothi reke ngori ithabu ithu muno haha uguo taru ri guko ndukuretwo kiria kuretwo Atlanta Highway Gardens ri project ino theri andu 10 ri no mamere be na mathaa 5 anyita
Andũ ana rĩ mangĩrĩma mathaa maigana? Ndikwenda kũndawa ndangari. Andũ 10 rĩ no marĩme mũgũnda wothe wa ĩka 20 na mathaa 5. Andũ ana rĩ mangĩrĩma mathaa maigana? Kotange njũria atĩrĩrĩ. Reke ngũhe anja. Matingĩrĩma tondũ arĩa mbere rĩ nĩ mekũrĩmĩte. Njũria ũhoro wa Israel. Jeshi ithano no. Anyway. Rĩu rĩ Nĩgwaria. Nĩ araigũ kiro. Mwacio rĩ. Nĩ ũhoro wa mathabu. Ngwenda gũcambithia andũ haha. Rĩu rĩ ndĩrenda moke inbox. Tondũ nĩ kwagĩa nduma. Moke inbox na ngwĩciria marona ngari no irakĩra. Handũ haha nĩkĩo harĩtwo Highway Gardens. Atlanta Highway Gardens tondũ highway ĩrĩ o haha. Koguo ũkaigagwo haha. Na tondũ ndĩra predict inyuothe mũtigakuagwo nĩ matatũ rĩ. Inyuĩ mũrĩ andũ mena indo rĩ. Mũkaigagĩrĩra haha gate haha. Rĩu koguo mũndũ nĩ oke inbox thaa ici 0798008008 kana 0720203721. Na ndakĩra gũtirĩ thimũ ona ĩmwe itũ ĩna gathĩna. Yes. Thaa ici iraingĩra ona itiraihũra. Gũtirĩ thimũ ona ĩmwe itũ ĩna gathĩna ona ĩmwe. Rĩu koguo ona by the way mbeca icio no ngĩtua gũtũma cash rĩ. By the way no citũme ciothe rita rĩmwe. Ũngĩtũma matano hamwe. By the way no tũma matano. Ũngĩtũme reke tũmahutĩrie atĩ M-Pesa limit ya Kenya ndagĩkorwo nĩ ngima matano. Ũngĩkorwo na ngima matano ndũrabatara gũthiĩ bengi. Ũrabatara gũcikia na M-Pesa. Na cikaingĩra ciothe. That is it. Good. 70 umenye ũrĩa ũkwĩbanga nacio baadaye. Yes. Good. Tũkũrĩkĩria hau kĩrĩa gwĩka wĩra gũka inbox wĩkĩrio mabuto na mbica cia kũndũ gũkũ na video. Koguo ũngĩbatara still nĩ tũgũgũikĩria na nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩkwĩrorera na gũraga bũrũri tige bara mũndũ witũ na ndũkerira. Nĩ tuonete tũkĩrira ithuĩ nĩ kwendia mũgũnda wĩ bara tũkaga gwĩtigĩria tũkahĩtũkĩra hothogoro kambata harĩa Kisanju na ngai no menyo kwacio ndo hutĩtie highway wari 100 meters from the highway. No tarĩu mũthĩ hĩtũkĩire ho ndaigua ruo. Tũhĩtũkagĩra ho ngaigua ruo. To niĩ nĩ mũcianĩrĩri. Na rĩ koraga magũri hau no mamenye nĩkĩ magũrire. Rĩu koguo kĩndũ gĩothe gĩ bara ũkĩgũra nĩ wakoragwo na wasiwasi. Tũkũrĩkĩria hau andũ akũrĩa Texas City. Yes. Muthenya kana gĩathĩ gitu no mweri 25 nĩ twakorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Koguo agĩkorwo mũndũ taneanĩte rĩtwa rĩa mũndũ ũgathiĩ kũmũrũgamĩrĩra mweri 18 nĩ twakorwo tũkĩhinga kana ĩgakorwo deadline ya gũsubmit marĩtwa mau nĩ tondũ andũ megũthiĩ thabarĩ nĩ menda gũkorwo mena karĩko na karĩko gaitũ tũgakahinga mũthenya wa mweri 18. Koguo neana rĩtwa rĩaku na tena ũndũ ũcio ũngĩ ũkĩneana rĩtwa rĩa mũndũ ũkwendaga gũthiĩ rĩ reke atige gũthiĩ just for fun. Toma mũndũ aramenya atĩrĩrĩ ũngĩũka wage Maina rĩ ũngĩũka wage Barothi rĩ no agũcokia nginya harĩa buroti yaku yarĩ. Koguo ndũgatũme mũndũ just for fun tondũ tũrauga ũguo etha mũndũ aramenya rũciũ ũngĩũka kũhũra thimũ yako ya Mteja kana ya Barothi ona thwa mĩaka 30 kana 40 akorwo nĩrĩo ũgoka he mũndũ ũgagũtwara na akinya kuo kwera nginya pin agũtũmĩre nĩgetha ũikarage nayo nĩgetha ũmenye buroti yaku harĩa ĩkoragwo. Yes. Mweri 18 ni next week on Wednesday. Koguo ĩyo nĩyo deadline ya gũbangana na mũndũ ũrenda agũkĩre nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũmenyete nĩgetha tũhote kũmũbanga wega. Betha nĩ aroria he kĩũria na nĩ nyuma ndarĩria njugire twĩ handũ hetagwo Mashuru Gĩtengera ĩ Kajiado County Isinya ĩ Kajiado County haha tũrĩ nĩ Kajiado County bado hetagwo Mashuru. Wona woima Isinya ndagĩka 52 wewe site. Kuma Gĩtengera gũthiĩ Isinya is less than 20 minutes. Kuma Isinya gũka handa ndagĩka 52 na ũroka wĩra migũrũ gũtirĩ handũ rahutania na tĩri. Koguo ndoiga buroti nĩ cia 50 by 100 na guothe nĩ gũteme bara na kwĩna bacons and of course nĩ twĩkĩrĩte gate na tũkairiga wega gate ya cuma na buroti cikĩre title deed na title transfer is free. Buroti cirendio 370 ũkĩgĩrĩra deposit ya 100 icio ingĩ ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Wona wagũra inya ũkongererwo kĩmwe thĩinĩ wa VIP club. Andũ akũrĩa Utugi Gardens. Yes. Title deed cianyu no cirathiĩ na mbere na ndĩrehoka kahinda gatanyihĩire kana reke njuge atĩrĩrĩ before 30th. Yes. Before 30th. Title deed cia kũrĩa Utugi Gardens
no cikorwo ci tayari niguo ci tayari ndogo no cikorwo ci tayari nigetha mundu wa gweta project ya kuro Tugi Gardens mona matu ona ke amenye title yake ira-ini. Alright, na riria mukaigwa twanira title ni ciuma cia ku the next thing ni Investors Day yakuo na no hori ningi ugacoka wigwe twambia gukuhaririria ni undu wa Dominion City na mundu cio uri kana Dominion City ngari ni yaneanirwo ngari iyo tutingineana ngari iyo rio handu igitwo no guthakara thina bena guthakara. Alright, koguo ho ndineanitwo na tuthiete wega andu a Dominion tuthiete threshold ni ngimamana na ukorwo ukiingira thiini wa VIP iyo no gukorwo ukiingira thiini wa draw ya kuhetanira ngari iyo muthenya wa Tota Vits brand new yari threshold ya ciringi 800 na ndirona gutu mundu ira utigwo na nja kila mtu anataka kuwa ndani kila mtu anataka kuwa ndani na ni wega ndugatuike ati draw igekwo urete ngima na mugwanja mana itefai ati ngithano cio ciatumaga gukorwo draw inde na no korwo ni we ugima muhotani na ngari iyo ni worth okiwanja kingi ga Dominion. Yes, that's good. Tukurikiria hau aria moragia kana ni haraihu kuma bara ni bara-ini koguo ti haraihu kuma bara tondu ni bara-bara-ini. Mugena hwaini mwega mugena mahinda mega tucemanie inbox wafatara bica cia kundu guku na wafatara video tugutumira the fact kana undu uria wafata muno kumenya ni kumenya ati mundu ukomeire highway kuma Isinya is 52 minutes no roka wira miguru mundu macio mothe ngucire winamo riu wewe umwe wa andu aria mekuingira thiini wa Atlanta Highway Gardens na ungenda kuingira VIP already kwena member gura buroti 3 gura buroti 4 wongeretwo kana wongererwo buroti 1 free na Paul kaniaru tulikanira tu mametabuni tukwaniria. Alright, yes, thank you so much kurera the metetie mafu na maticagurite please tiga ikundire ndi twamenya kwina difference ya mathaa nditu ma mundu adire gutuma mbeca kana adire go select koguo ona wa select ri ikia kindu nigetha we commit tondu by the time mathaa maku itu na makwanyu maingiranite ukora ringi ni kirihirwo na no igwo tari mukenu koguo ikamituke inyu mwetagia mapu tu mitambo-ini wona tauma haha ni tukabia kumutumira mapu. Alright, yes, thank you so much, God bless you.